Ugo mwana hana, ugo niko dasi alione mamito. Okay? Ado matika ko haka makeup hana ya gui. We have to talk about ado ne makori re matika na makeup isho sia gite. Right? Nime boss Meridicon karibu muniue. Sini ukweli amezeeka. Ukizeeka wacha tutabia tu wengine, si ndio? Tuka hivi Nasaros, ruku like this. Unaona? Tuka hivi. Kama nguo ulichange Meridicon, hata hizi makeup zako utachange. So yata mohujia, turenda eto kwa mohujia, ele mohujia kana fadele, tikanya pemeli ejo hikuwasa. Cha kwanza nimpese pombe, unatika pata ninyo nga joy. Iyo ni makeup ya referred kana egui. Madhiko mabeti bayo ni maratumia andu mamenyeke yokuru. Ta imagine usomanite na mundu tose ni ta gorira. Ni mora gukore kuhana. Murani malito ndo wake. I'm talking truth. Mundu akura, mundu atuika biso hukana atuika referred kana atuika ke gitio. Ahujia muhano gwa itherero wahana. Okay? Ahujia wa itherero wahana gutikwe hakaga guko misorora guko. Akoro no akora guko buene sithiraga. Ona weri ni deda kurumana na ni gotie kurumu kudwara by the way gotie kurumu kudwara ugo niko guthia kaginya mihaka-ini akuna mahali utanipeleka mundu cera thiete mbere ya andu na minyamu iyo minyamu era thiete mbere ya andu arafu nigo iri andu besa ni honokire ndugure makeup cia fata Meridicon kwina makeup cietagwo Max Okay, monu mere haha te gotuma mukeni makwa bisaini. Yes. Okani monu mere haha. Aya tia huje torenda huje maigira ga bisa mahana ogwo. Ogethie mathiko kahana mwo waithero wa hana. Okay? Goko nete wa ruta gone tawa tora we korogeta na mikorogo goko othiohana nyoke kiunura. Kama wewe umeamua ona nguo ni rasa jini nitondo wa waitherero. Unajua siku hizi huwa mama anavaa vizuri because of waitherero. Hata hii makeup toa. Hizi makeup zinakaa za umalaya za kuenda kuuza kuma Meridicon. Remove that makeup. Na waitherero wamesema. Hizo makeup si umebadilisha manguo siku hizi unavaa vizuri. Na nilisema unavaa vizuri. Hatutaki kuona hizo mehianano thio waku muhujia. Totirenda kuona mehianano eyo othio waku sijui goko we don't want to see this mehianano. We want to see the mtoto amezaliwa tena kiobeki ya gai ukai mojo dake haha tena gutida mukeja za kuria kuroda post ukai mojo dake haha. Yes, kujeni mniulie hapa because ya kusema ukweli. Mtu amezeeka. Na umejua umezeeka. Bado unaweka makeup za Karioko. Hizo ni nini ulikuwa umechora? Uthiete mathiko mene. Alafu uthiete sio the wetu wako ulikirete. Unajua Meridicon anajifanyaga. Ulikirete na weka rangorate ile mutumia wake wewe wewe igete Karo eta Karo Kim wako. Kana mutinona musemani rathiete era kwitwo no. Ora hekara gohinya gote family yake na ciana ciake. Me, I don't like you. I don't really like you because you're fucking hypocrite, Meridicon. Sijui Mary motherfucker. I don't really support your behavior. Okay? Ile musimani marana na wona karago. Karago ate ciana ciake ithato. Ate mutumia wake onokoro ni numa agatumia kau. I know the feeling of musio waku guthira o akete na thina. Okay? No, siore Meridicon re Karo Kim nagatha andu mari to maramenya waithero ni akwaria uri onge ni akwaria no aragukua na ngari ya karangu ama mukuona yo musemani arerogamithietie kore iguru arikirete kurikira bishop sijui referred mene mishani amekuwa na emotion urakuone mondo wathokeria mutumia murata waku nyomba nagatha andu mari and this is the tabia guy mwenda mutiendaga andu mari uma you don't want kosa iyo kitu ili ni bo iyo kitu
kitu ni bo motora na karango muhehanagere ona no ko wenwe wani na musie wa karango mirikon. You must, maybe you are the one you finish that musie wa karango. Okuwetwo ni mutumia oraire mutumia wene na ciana ithatu muthuri wake arathukiria muthuri wake na ciana ciake ithatu na no ati ndereba yaku na akahingura gicicio muno oneke nagetha andu marie tondu guo niguo mwendaga andu marie no mwerwo ma mutiitikagira ma mwerwo ma mutiitikagira ma mwendaga kuria muratira mukihenio gotire muhunjia wikihaga makeup teyo gotire bishop wikira makeup teyo macio ma makeup agikona na cenjirie nguo kama uliamua kuchange banguo zenye ulikuwa unavaza umalaya no ndari aracenjia riria akaroco mucio kamaroka kuuri ekiraga makuo macio ma kusomora itina makuo macio ekiraga henyereria tutumia turia twakuria gicagine akina warweno akina o maruta muhothi riria rekira makuo macio nagekira mitharafeo ri riria tutumia turia twakuria gicagine toi ngai ne kuga ati ri toi tutingigwa ta maguta ri niguo ekira makuo macio reke anane moka kanitha yake wone agucenjia arane na ngwenge ya green juice mukato kinyete itina macio makuo ekiraga nagatha henererie tutumia turia twi gicagi tuthuri turia twa gicagi turia twitikitie ngai no kuri andu metikitie ngai no reke karoco mucio ka eta karoco mucio kana na motherfucker na muneke ngude njohi ni nyuaga njohi by the way andu aria mutanjui ni nyuaga njohi na ngode muri 24 hours na ndietigagira muthenya ria ngakua niguo mukandirikana nie nginyangaga kuria mutarenda kuiguikane okay mundu ucio arathiite mathiko mene ehakite akahana ngurwe niguo mundu akorire bisa mwana mundu ehakite ati mutumia wake gongona maswire mara mutura muimaga ni mwekirete reke andu ta waithoro mehake makeup teyo reke andu ta waithoro mehake kana butu ici cia kuoguo ukaguko kuhana guo waitherero nagetha tuone kweli mire nginya cieko ni cia ona mwire ni hekaru ya ngai mwire ni hekaru ya ngai iyo makeup tigana nayo macio manyamu macio mothe tinda uko kihaka guku arafu reste kige hakaga ndieka ni rangi wa ruthingo yego kihaka ira yameni jerani yameni yes gitawa kinothia andu aria matajui nyanyambite kura guku Facebook andu aria matajui murona guku mukona tare ngoma jitagwo nyina yake kinothia na nie thecaga haria ndirenda na ndiendaga kwendwo na ndiendaga kumenwo koguo aikora we muoyo ndukanyende na ndukamene tondu icio ni irio cia muthwa yira yameni kamutarani mahaha kwani murani mira kuria bisa ine tondu wake murana ko ni mahani kina de life kai mutarani mira hana de life ndaiga hujia maikari o ni mwana gujikarete akonera gutwika muhujia otuika muhujia tiga guturehagira gukuhana ngorira ahujia maikari oguo referend maikari oguo no tige kuoya advantage kuri andu aria mena ruo ate mutumia wa karangu kahiki karia karigirwo ni karangu niko karagukua na ngari ate ukuwetwo kuria rugamite kuria iguru na ngari cia karangu tondu ni mwethaga hari andu mekwaria tondu no mewaithero ni akwaria uri ungi ni akwaria uri ungi ni ukwaria ugacoka ukera karo no make sure ni umenyeke ni we unguite ri uhingura gicicio kia ngari wewe iguri ate njogu wa njoroge watunywo waiguri ate gathibo karia wahingitio ndiko getagwo njogu wa njoroge ati we uratindaga mutumia wiyete muthuri wene na gatiga ciana ciake nginya ugeta igongono gakuo ni ngari yake shame on you referend wa mai ucio ni referend wa ngui yes ati karo akaranguri no okuite referend iyo ngari ya karangu karo gagacoka kakahingura kicicio guo nagetha andu marie gagacoka kakahingura kicicio guo ndaigona kona ni mani na amuraya I still have a pain neje ruo rwa gote muthuri waku na ciana ciaku okay neje ruo rwa gote muthuri wonage njangiri goko iracaina na arata aria maturete na muthuri waku njangiri iracaina goko na andu tacio maraita referendi cia kanitha ati nio mara ati ukakaro kim undu ngiconoka gekuone mundu te utunyete mutumia ina ciana na wewe muciari ndio ndio tutatu merikon. You cannot feel shame. Okay, mutumia. Okay, taka ile tukadaga tunyete mutumia na ciana ithatu atuika ndarafa yake. And
we rogamithie ngari iguru kuria urikirete kurikira na thiku ici arikirete kurikira na mitharabe ngi arekira eigana muthuri akomete na karaguku kanitha yaku ni ya kiroho ni kanitha ya dini mererikon okotore kanitha ciaku ni cia kiroho kana ni kanitha cia dini tondu kanitha cia dini nicio mekiraga makara macio na mitharabe tondu na mutimenyaga makanitha ne kuga atia moka guku mwero mundu ni muhonoku mundu ni pastor. You cannot even understand what about kigongona ne kuga atia kanitha cia dini ne kuga atia urahingurira PC kana urahingurira idi ni mitharabe yake uratindo guku tucuririe guku hakuhi witwo ni mitharabe wikirite nginya kara hakuhi cikuimbe kawe wa kanitha wa PCA kawe kanitha cia dini githe kanitha yaku ti ya roho mutheru andu akanitha roho mutheru matikiraga mitharabe yo andu akanitha roho mutheru matikiraga manyamu macio tinda guku wikirite ngingo macio ni makanitha ma dini na tutirahurana na makanitha. We don't fight. Niye ndirahurana na makanitha ni nyendete Ngai onoko ndi muriu na niwe njohi by thengia nagirira oguo ni ndirahurana na kanitha no tondu mutioe magongona mutioe makanitha nike mutinda oko mutingiaria mereri koni kigongona gyaku tikia dini nekia roho mutheru ithe tiguo ni mithara kuratira guku gutuguceria guku ono we okorwa wathaka na kigongona okorwa ta murotagu uria mwamenanie nake Pastor Paul atigira kanitha wa dini agithia kihingura kanitha wa kiroho na bado no enda gwitwo ni wa dini andu mamenye magongona matigana na watiga gutinda makihenio gwe kanitha wa kiroho na gwe kanitha wa dini mithara ratiro gitwikira guku na kanitha waku ni wa dini ni yake kana we mukunuro wa PCA we mukunuro wa ID mundu wa kuhaka makeup kahana nyau ya duka-ini ndakwira kwa nira cenjirie nguo ona makeup yo ni ugucenjia ti uthiaga kanitha we hakete ta mugoroki na we ni uretwo muhunjia ku ni micoro yana kwi uratha na mandiko maigaga atiriri thini wa Mathayo 10 na kindu mwathani turirikania Mathayo macio tondu ni ora ndarumana ni njui mandiko by the way ni ora ndanyo njohi ni njui mandiko ati magui na aria mehakaga makahingiririo nja magui na aria mehakaga mehianano makahikado ino ni mehianano mutumia wothe kana mundu wothe tungatagira Ngai mandiko maigaga ati maraya makahingiririo nja na aria mehakaga na we wa mbere we kuhonoka to gutinda gukuwirikithitie nginya thauti ni cia cenjirie tondu ni wahingurire kanitha ni mwana thiku ici mereri koni nginya makani thauti ni acenjirie ni uria arikirite ati kanitha yo ni wa Ngai na ndaiga matikoria kana thauti ni acenjirie ni tondu wa aiya ndo mbia na ndiramwire mwaka ugithire gukona ngari njeru and mark my day mwaka uyu ugithira mweri wa kindu agakorwo na ngari njeru. Yes. Osio ginaka wako rara kansa ya itina sijui kansa ya nye. Mwako osio ginaka ugithira ujona kana rahingurire kanitha. Osio aregire kanitha wa dini. Etagwo Apostle Paul na ni mwedi mwendete by the way. Ni mwedi mwendete badidana kwa ni kurumana. Badidana kwa ni kuruma hujia. Ngai aramuirio ni mwema kwa betia kirumana. Utikajira ati ko ni ngakwa ni kuruma hujia ngari yakwa mwathani tu aigete akoro ngago irima ngue akoro ngaruga mathiururuke ngue mutigatindaga mukiaga kwaria mane tondu ati muhunjia ni agukuruma ati ngui ni megukuruma ocio wako yandu kansa ari wa kanitha wa dini kwe magongona marutithagio makanitha ma dini me fair pasa dagirwo ni gwikana Pastor Paul areka mutumia Joy thaici motherfucker areka mutumia Joy Pastor Paul thaici aramugurire nginya nguo aramuthondekithie ndwara ai ndamwirire ageria kunjokeria nikete atokire kuina turimbo tu ndoiga ni areka mutumia Joy oria moka kuindia turimbo ku ndamaruma moka makinya ni karuga tutanete awonuka ara gira kunjokeria ni gitondo ndire
mugoroki. Post it. The bisa. Yes. Mwena mutumia mugethi kunywa johi. Jagirisi. Tira mukehenia nduguku. Ndenda mwonu mehaha. Oria murani makubisa odanika. Toiga American. Akoro nenda gutungatira Ngai. Etwa American kana etwa American kana etwa American. I don't care. Maletwa maugui. I don't care. American, fucker. Akoro nenda gutungatira Ngai. Makeup yo sejia. Yo ti makeup ya guthie kuona andu na we bisofu mugima. Githe nguo ndurageria gusejia. Andreso ke Ngai wa matuire tondu nguo icio nazo ndaruma na kurumana. Na ndamwira nguo icio ekiraga riria arahenia tutumia twa gicagi. Ekiraga riria arahenia kina waro eno kuma kuria boso-ini. Tokuo tu ekiraga riria gutari na andu afata. Kanitha yake korwo ni kuracera ma minister ekiraga nguo cia umaraya. And mark my word. Rĩrĩa mũrĩigua mũndũ athiĩte kũu Ruto kana athiĩte kũrĩa kũngĩ, mũkona mĩrĩriko nĩrĩa wako ekĩrĩte. Tũkuo tu ekĩraga tũrĩa twakũhenia andũ mendie mbembe na mboco, moke marutĩre wĩra wa Ngai kĩgongona marute mbia. Tũkuo tu makuo macio arekĩra oversize, ekĩraga nĩgetha ahenie andũ arĩa kĩgu, nagetha andũ mone nĩ arahonokire, nagetha andũ mone nĩ aracenjirie. Ndĩramũrĩ nginya kĩhunjio gĩake kĩrikĩrĩte mũno kuma hingũra kanitha. Makeup imefanya nini? Makeup sio ya tajiri wani kurudisia. Yo ate tajiri. Wale tate. Bet something get out. Makeup tio amuhuje eyo. Timodora tugatira Ngai. Ando maikari uguo magithaitha Ngai. To ya ruse wa gojiri matihe kama kahana theru. Ni ade mu maraya uguo. Makeup te ono yene mena ni ade mu maraya. Ni njagiro guka guko na butu sirafuta futia guko na manyamo makinyete guko na ni ade mu maraya. Ado moke no thio wao hana uguo itherero hana. Ona ke wiki ke ndio gatainge ruta jikare uria ndaciarirwo tondu faking is too much. Wacoka wacemania na mundu ndaigua kugwa. Na thengio Ngai ni tondu ni urakimurukirwo mathiko-ini ma Betty Bayo we. Ni aturaga rikirite. Turaga rikirite kuma hingura kanitha. Ona ndiwe kana ni ahuhagia ni kurikira. Kurike ni andu ara matoe kurikira ni gwitua muhonoki. Pastor wa ngui. Nake kamera nacio kamera simulika kumulika. Kamera simulika kumulika. Owe niguo kwa hana. Ati andu mewira. Andu mewira. Ko muke mundu mehaha. Ndaigatiriri. American. Sijui Mary Lincoln. Referred. Sijui referred kuma. Ona ndwe watuika pastor wathie watuika referred watuika bishop wathie ki. Ona pastor ndo natuika nginya Mary tandatu. Ona pastor ndo natuika me. Ona nikio ndakwandika ha pastor. Tono itirwo pastor ti reverend. Ndo natuika nginya pastor Mary tandatu. Ndo nagerera karugendo ga guthaitha Ngai. Ga wira Ngai ni wega mwathani. Reke ongirikiro goikirio. Oratiro ugikunurwo muthenya. O muthenya ni ukunurirwo. Na ndakwira kanitha waku ni wa roho mutheri tu wa PCA. Orute metharafe orekira ngingo. Orute karaicio. Andu ni moyo horo wa kigongona na ni moyo horo wa ndini. Uria karagwo kwira kanitha wa kiroho ria guthiaga. Kanitha wa kiroho ndwikiraga mitharafa yo tondu mwathani tu ni atukuire mutharafa. Jehova witu ni atukuire mutharafa. Yes. Na ni ndirahora andu kanitha ndini ni mogue wega. No o magongona ni mari watho wamo. Magongona ni mari watho me. Mwathani witu ni atukuire mitharafa. Eyo mitharafa ratindo gikira na kanitha waku no wa kiroho. Uthie uria karango wa muraya ucio muratida na mukoria atunyire ciana na gitunya ki. Uthie murie karango wa muraya kanitha wa kiroho wagirwo ni guikara atia. No wagirwo ni gwikira makara. No wagirwo ni gwikira mitharafa. Mwathani witu ni atukuire mutharafa. Ta utindo gikua mutharafa uigana muthuri akomete guku. Nagetha wiguithia andu we referred. Mwathani witu ni atukuire mutharafa. Okay? Otidio gekira uko metharafa. Nani ndinaiga andu aria kanitha wa ndini ndirahura naguo tondu o kanitha o ndini nere mawatho mayo. Kanitha waku ni wa kiroho. Makanitha ma kiroho tutikuaga metharafa yo. Toni tui mwathani tu ni atukuire mutharafa. Okay? No
gutura uko na mithara fani uri honokire njira ya meni niki ase tondu andu ni manyua njohi mati watho wa makanitha murece tondu andu ni manyua njohi mati watho wa makanitha toyo na kumukira ndakwira kuu kungi gutuika ukahinguririo magui na andu aria mehaka mihianano tawe na gutuika gutire gaturumo kai kana kai gagatigirirwo ona watidoke honokithio guo mitharaba yo wige thi akoro kanitha waku no akiroho eka yo misaraba chini tidoke sudia mitharaho gesudia mitharaba mwathani witu ni atukuire mitharaba okay akoro kanitha waku no adini otwire na ni na thena na kanitha ya dini tondu ona kanitha ma dini matihenanagia toria kanitha cia kiroho cihenanagia by the way makanitha ma dini ni metikirete kunywa njohi ni metikirete guthi gwika maundu maya mereka makanitha ma kiroho muko muihuritio hinga na muku na mena na maundu mothe to mwituaga honoki gukira andu aria angi yes makanitha ma dini PCA ndukona muhunjia gitinda gukwa kianira gukwa eta itina na iguru kanitha wa idi ndukona gukwa muhunjia gitinda gukwa kianira kimera nimuri muona makanitha icio ma dini makiuga ati ni nguteithirie ona kia ngai ari wa kanitha wa dini no kia ngai ni areganire na kanitha wa dini nuona ndekera mifatara yo ndekera gukara icio right kia ngai ni areganire na makanitha ma dini akingira kanitha wa roho mutheru na agitwaru kiu nikio kigongona giakwa uthio uria kia ngai mifatara yo ratidoge mithara yo ratidoge kiro ni yake na karakacio ratidoge kiro kana wa kanitha wa dini ucio mere rikon mere wa thafaka kumbe matirayo guo na ndame amunu mere tanguira ni ndimekaga I don't care. Na mwathani tu aiga gutie mundu tangitumira akinyie ndumiriri ni ni atumirie ndemu riu ndemu maraya na kehero wakwa gaguoya na kehero wakwa gaguoya ko ndikoragwo na guoya ngiaria tondu ni ngoragwo ngimenya uria ndiraria sikwangi na uoga kiengai makanitha wa dini akihingura kanitha wa roho mutheru ni mona akengeje gitinda gicuria metharafa ngingo ni mona akengeje nakara mukana okoragwo nakara anga referandi nake die kana ari wa kanitha cia dini ucio nake akoragwo tu ni tuthie kuria turathi ni tuthie kuria turathi ni tuthie kuria turathi ona tukinaira wake ithui kengeje akiuma kanitha-ini wa dini akingira kanitha-ini wa roho na akiambiriria gutumikira mawatho ma kanitha cia roho akoromeri konwe kanitha cia roho otigana na metharafa otidio tukwira guku ngamakara ni wekeriwa hakuhe maguite nagetha twitikio referend kanitha cia dini na kanitha cia kiroho ni ngurani na kuri magongona maigagirirwo nagetha mekirwo makara macio kuri magongona maikaragirwo nagetha makue metharafa iyo ni ndare wa kanitha wa dini na ngingira kanitha wa kiroho ndaturete ni mundu wa Catholic. And I do love this dinis than Christian for the method of Christian kana kanitha cia kiroho. Thiko ici ndirenda kanitha cia dini gukira ma Christian macio. Ni ndari wa kanitha wa Catholic ndathiaga nginya kuga umburi ngaria nginya sakramenti na ni njui makanitha ma dini na makanitha ma kiroho me makona mawatho matiganite koguo korwo mereriko ni akorwo ndwe kanitha wa dini eyo metharafa ote wikie kioro eyo metharafa ote nikio wonaga muratagu atura gukwa tura igara ni murwaru tondu ni atigani na kanitha wa dini na ni mwamenanire nake by the way ni mwamenanire na Apostle Paul. Come here, say no bitch riu no muthondeke nagetha muhithe wa itherero mumutue itherero ni muriu amenanire misako ni mwira kuona mereriko na Pastor John eta pastor apostle cia ngui etagwo Paul ni mwira kumuona andikeni ha when the last time muliona Mary Lincoln na apostle ni lini uliona Mary Lincoln na ginya muthuri ucio etagwo apostle athiete kigogona kiria hingurire ni muona apostle athiete kigogona kiu. But now because I mention what a feature. But andikeni hapa because mnaniwa kuandika nitafocus na comment. Niandikeni kama Apostle Paul uria maraire na karango ginya maratonga kana aria thike gongona-ine kia Mary Lincoln.
andikeni hapa kama musayona Apostle Paul mutiga gwitigera mwaragie ma mutiga gutinda mukihenio ni andu guku. Andikeni hapa nitasoma comment. Christian Wamboi, nimeona comment yako nasema haha. I just want to make sure I'm seeing the comment. Kutoka Mary, kutoka Lincoln afungue kanisa. Huyo Apostle Paul ule watu waraga kaja o muthenya kasa o muthenya. Ule watu waraga ni atire mekuajo. Musai muona kanisa wake walikosana because of this process of michango. Toromare isiigana atatu Karago Mererikon nake. So mahidi ni makugana pesa gugithukana. Andikeni hapa kama musaiona huyo Apostle Paul kanisa Lincoln saizi iko na miezi 4 ama 3 ama 5. Lakini because leo nimewaambia ukweli, wata make sure muone huyo mukufi kwa hiyo kanisa. Moko make sure muone mukufi usio kanisa hiyo. Akaina neo ene kana na tutara netai kai pagando kana nawe muta make sure mjai muona ni motire mwame yarago thiega mame na neire misango ya cancer walikosana juu ya cancer ya ile cancer. Kama mmeandika hapo muniambie ni lini muliona Paul John kanitha mweru no so ni murata wake wagetekia mbere gitiguo kanitha mweru ndari akinya uguo ajawa ifika hivyo aja Karago wayuko sawa na Mary Lincoln. Karago sasa imebaki wanajipendekeza na kale kasichana alioa wanajipendekeza na Mary Lincoln. Okay, they are not doing well. Waithira mukamuraga na Jehova gutigwe Ngai. Anyway, mureke nywe njohi yakwa. I love you so much. Muhoyagire ndure muoyo na hujia maikari ugo waithira rahana. Mutike hakage mukahana nyaucia ndukaini. Tutire ndo horo wa gutinda tukihakirwo guku ta metaje cia nguini. Moimerera andu muhana jini. Mathiko ma beti bayo rathi tuhana jini. No igwa. Niguo mundu akurire. Respect your age, Pastor Mwitu. Ni pastor man reverend. Ni adiwe ka ni reverend ka ni ngui. Yes. Ndi mumwira thaithe Ngai igwe. Bye bye. Nego soka itha ringi. Ndi mumwira athaithe Ngai igwe. Na ndaiga njitaga nyina yake nuthia na muni foro na munyendaga riria ndi muoyo. Nijui andu ni manyendete by the way. Ndi roho wa kumeneka. Missing nanga spirit of rejection. Todo dikoragwo no hinga. Yes. Ndi roho wa kumeneka todo dikoragwo no hinga na njiraga anduma na ndamwira akone muri mona Apostle Paul. Etagwo Apostle Paul kana etagwo Apostle Paul sijui Apostle. Ore wathurite cancer. Arathi cancer ni murwaru. Kani muri mona athite kanitha wa Mary Lincoln. Moiga asa. Daisy toni dimension yugo todo ni mahitanirie. Drakwira Pastor Paul ori arahaisa ni murata wakwa. Mwenye na tomba saizi na wanakunywa pombe na yeye it's my friend. Yes. Ori arahaisa daisi akamugira ginya na gari. Tide imoke henyo ne ndogo kumekirete makara mekirete makuo ate ne kuhujia marahujia Ngai na ne kuyomura iyo. Damu gire bumia kaigana ni ndo wa Karago giugabu ando matire manjigwa Karago muramutorekia ginyarata ciana ciake riu muratorekia kamukanako mugatorekia ginyanako kambiriria umaraya tondu muthiana iria ciraruruma mugotorekia kamuka nakore gathie na ile ciraruma Karago de matirete na muhunjio ucio etagwo muhunjio kana etagwo Mary Lincoln daisire mararira ni thani imwe na mutumia urora tunyire mutumia mwana mararira ni thani imwe Karokim mararira ni thani imwe na Mary Lincoln ngane wotoraga Karokim ni wotoraga hataga kanitha icio cia ngoma. Yes
Yes. Na andå arä a mataragia nä ndä aragia ni na niä njaragia ndä må rä u by the way na må tikaiga nä njohi yaragio. Anyway, go swallow that.